muno ikua mwena uyu mweroreri gukorwo na mutaramu wa urimi wa kahua uria oho no murimi netagwo Hira Maina no tukorwo tukiariria ciigie urimi kuria makaunti-ini no mbere ya twambiritie nderetio itu ya muthenya wa umuthi ni twambe turore hanini kana tutaukwo ciigie urimi kuria matura-ini kana guku bururi-ini ko ntukorwo tukirora ciigie urimi niguo tukorwo tukinyita hihi urimi niki na urimi kaingi ni wiguo ukirwo ati niguo munyiginyigi wa utonga wa bururi na irangwo ni munyiginyigi tondu ukoragwo ugithukira utonga wa bururi gicunje kia 30% neo etagwo GDP ni kuga ati ni hakuhi ona nuthu ya kiria ikoragwo githondekete utonga wa bururi na oho urimi ukoragwo uthondekete mieke ya mawira kuri andu gicunje kia 40% kia andu othe guku bururi-ini na wathi kuria matura-ini kana kuria icagi-ini gicunje kia 70% nikio gikoragwo kirigireire urimi niguo kuota kuhingia mabata mao o muthenya ari hamwe na kuigirira irio metha-ini o hamwe na amwe nginya guthomithia ciana oho urimi no himbirio kaunti-ini ciothe no ukeretwo ukihimbirio na njira itiganite kuria ni kuringana na riera riria riri kaunti-ini iyo o hamwe na muthemba wa tiri tondu titiri wothe ungikihuthika gukinyaniria kana kugacirithia urimi na ni kuri no urimi wa mimera ya kurio na mimera ya kwendio na mimera no ya kurio niyo twitaga food crops na githungu no ino ya kwendio niyo cash crops kana mimera ire hagira bururi besha riu ni twambe tutaukwo wega hihi mimera no turia ni teriku ino ni mimera ire ukoragwo hau mucii kana wathie mugunda-ini hau hani ba waku no gukora ni ta mbembe na mbembe nicio ihandagwo muno guku bururi-ini kuria gicunje kia 90% kia migunda yothe ni ukorwo kihimbiritio urimi uyu wa mbembe kwina urimi wa ngano ona ni irio iria turiaga urimi wa mucere waru ndengu mboco ici ni irio iria turiaga micini o muthenya mwanga onaguo makiria kuri icagi-ini kiroko andu ingi mendete kuria mwanga kana na ngwaci na oho ni kuri na kindu ta muhia tugithie na mbere riu ni tugukorwo tukimurika muthemba ucio ungi wa irio iria korwo tukihanda guku bururi-ini iria ni muthemba wa irio iria nicio twitaga ni cash crops kana irio iria bururi ukoragwo kirahira kwendia kuja wa bururi wona we bururi wendia ukakorwo ugithondeka GDP kana ukongerera utonga wa bururi na icio ni kindu ta kahua na bururi wa Kenya no ukoragwo withondekeire ngumo nene muno kuja wa bururi kumana na wendia wa kahua na mashani kwanza mashani maito ni makorwo mendetwo muno ja wa bururi oho ni kuri na kindu ta mahua na makongo ni twitaga saiso na githungu iria iteithagia makongo na baba ni indo imwe iteithagia guthondeka nguo na oho ni kuri na mithemba itiganite ya nyeni na o hamwe na matunda icio ni indo imwe iria irehagira bururi besha wona twendia na riu tugithi na mbere uguni wa urimi no korwo no nguni munene no tokorwo tukiuga tukiambiriria ni uteithagira hari gukuria utonga wa bururi na guthondeka mieke ya mawira na oho urimi no teithagia na njira nene hari kunyihia ukia bururi-ini kuona mungikorwo na irio hau hanyu ni mukwota kuria ni mukwota kwendia irio muone kindu kinini gia kwirugamirira muturire-ini na oho urimi ni ugacirithagia muigana wa irio bururi-ini kana niyo yetagwo food security gutigirira ati bururi ni urahota kwihunia kana ni urahota kuona irio andu iria mangiria o muthenya oho urimi ni uhota kugacirithia ugima wa mwiri kuona kwa irio imwe cirekanaga ni iteithagia na njira nene hari guteithĩrĩria kugacirithia ugima wa mwiri kana kuhe mwiri nutrients niguo mwiri ukahota kuhurana mirimu itiganite na riu tugithie na mbere maria magumagira urimi kana mathina na maundu matiganite maria makoragwo makigumira urimi ni ucenjia wa riera wa muhiano ni tukoretwo tukiona matuika maria marahanika miena itiganite ya bururi mbura nene igathie igathambia tiri ikaruta unoru wa tiri o hamwe ni ukorwo na thina ta wario ari nene riria ricungagira mimera kumira migunda-ini o ni kuri thina ungi wa mirimu na tutambi na thina ucio wa mirimu na tutambi niguo tukoretwo tukiona thirikari ikigeria guteithĩrĩria hari kuheana bataraitha iria iguteithĩrĩria kuhurana na mirimu iyo na tutambi niguo kugacirithia mimera iria andu marahanda oho ni kuri na wagi wa tabarĩra cia uthii wa na mbere na thina uyu niguo koretwo kihutia andu aingi tari ugakora ati ni wahanda na wagetha no nduri na njira ya kumiria magetha mau maku kana ni wakama iria kiroko no mbere ya umirite iria ugakora ati nduri na njira ya kumiria kana nduri na kiganda ono ngithie gutwara iria riu wagi wa thoko ucio ni thina ungi arimi makoretwo magiteta naguo
kuona ni ukuhanda na wamukire magetha no ndukuona gwa gutwara undu ungi ni mabroka aria makoretwo makiria thigino ya arimi kana kuria kiria arimi makoretwo magirirwo gukorwo makirahira kuma urimi wao thina ungi ni tiri kwaga unoru kana nutrients no cio no thina ungi ukoretwo giteithiririo na kugura kana gwikira fertilizer na miyoro na matweka ucio ogwo ndakorwo ngitariria oni thina ungi urahutia migunda kuria ukaruta tiri uria munoru uria ungiteithiriria niguo kugacirithia urimi na riu tukirekereria ni kurora kigina kiria ministry ya urimi ikoretwo ikigathikirwo na makiria kwa ihinda ria miaka 5 mithiru neno ni kigina kiria kigathikao ni thirikari nene niguo kugacirithia urimi na gutigirira ati ni kuri na mitaratara ya guteithiriria arimi kwirahira kana gukenera urimi wao kuma mwaka wa kigina wa 2019 2020 kwayanirwo bilioni 50.1 mwaka ucio warumireire bilioni 60.7 mwaka ucio ungi bilioni 60 mwaka 2022 bilioni 46.8 naguo mwaka uyu turi wa kigina uria ugakorwo ugithira mweri wa June ni kigina kyaheanirwo ni 44.9 na koguo riu kiria gitigarĩtie ni budget ya mwaka uyu gukorwo igithomwo niguo tukimenye ninge naguo mwaka uyu wa 2024 na 2025 ugukorwo kigathikirwo mbeca cigana atia no ucio no uhoro munini wigie urimi uria twakorwo tukitaukwo niguo muthenya wa umuthi mbere ya tuingirite ndereti-ini itu na ihinda-ini riri mwiroreri tukwamba kurora kuria makaunti-ini niguo tumenye uria maundu marathie na mbere twaranirie na andikitwo a mohoro otogwo ndakorwo ngiutariria andikitwo a mohoro ni mehurite sheba miena itiganite na koguo ni tumurike kuria matura-ini tumenye kurathie atia.